Uhoro wa kumwirori witũ wa Movies TV na nĩ makĩnjĩtaga ta Movies na ngagĩtanya atĩ nĩ ũkĩrarĩtio wega na nĩ ũkĩrĩte wega na oho ndũkĩrĩ na ũru ona nĩ ndirĩ na ũru no ũkĩende gũkũmenyithia marĩa mothe marakĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No before ngũmenyithĩtie nĩ ngũhoyaga mũno ũgakoragwo subscribe-ĩte ũkalaikaga video citũ na oho gatiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Na ngũririkanagia subscribe nĩ tũhũ gũtikĩrĩ kĩndũ ona kĩ ũragĩkorwo ũgĩkĩrĩhio ona hanini. Na ndeto cia ũmũthĩ mwĩroreri witũ nĩ ndeto cia kũmakania mũno na ndeto oho citakĩrĩ njĩkĩre mũkonde no nĩ iragĩkorwo cigĩgĩthiĩ mũno gũkũ mwena wa Facebook na TikTok na cikĩgie mũini wa kĩgoco, mũini mũnene mũno ũrĩa wĩrĩga gũteithĩka through mũndũ ũgwĩtwo Patson TV na agĩkorwo agĩkinya kũndũ gwĩtwo JCM na agĩkorwo agĩteithĩka mũno kũhĩtũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũthendegenye na oho Reverend Ben rĩrĩa ingĩrĩire rũgano rũu. Muite nĩ agĩkorwo agĩteithĩka mũno hamwe mena mũndũ ũgwĩtwo Karangu wa Mũraya. Na ndeto cia ũmũthĩ mwĩroreri witũ iria ciragĩkorwo cigĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muite ka wairimu o ta ũrĩa akĩũĩkaine. Nĩ ũrakĩririkana Muite nĩ agĩkorwo nginya agĩgĩakĩrwo nyũmba kũrĩa kwao mwena wa Kandara na tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ nginya kĩhingũro gĩake kĩa nyũmba na andũ a itũũra magĩkorwo magĩkinya kũu nĩ tondũ gwakĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno. Na oho Muite nĩ arakĩrĩ na njata nene, ena njata nene na akĩrĩ na vision ya gũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake nĩ gũgĩkorwo harĩa agĩteithĩkĩire ndakĩũrĩire ũguo nĩ tondũ andũ arĩa agĩkorire nĩ makĩmũnyitire moko na oho nĩ ũyũ mũndũ ũteithagio nĩ Reverend Ben ndagĩkoragwo akĩũrĩra ona hanini. Na rĩu ndeto iria cia Muite ciragĩthiĩ na mbere na no nyende ngũririkanie mwĩroreri witũ atĩ ndeto citikĩrĩ njĩkĩre mũkonde no gũkĩrĩ na comments ciragĩkorwo cigĩkĩmakia andũ no andũ magakiuga tweterere itua rĩa igoti. Na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Muite ka wairimu nĩ agĩkorirwo akĩnyitĩte mwana wa mĩaka 9 kĩa hinya na oho kairĩtu ka mĩaka 7 na nĩ agĩkorirwo agĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa wayo date 18 mweri ũyũ wa kerĩ mwaka wa 2024 nĩ aragĩkorirwo agĩkinyio kũrĩa igoti-inĩ mwena wa Kandara na aragĩkorwo kwĩrwo gũgĩkorwo akĩhahamĩte kahĩĩ ka mĩaka 9 karĩa karagĩtuĩka atĩ mahinda maya karagĩbukĩrwo surgery tondũ gatirakĩhota gũgĩkorwo gagĩgĩthiĩ kĩoro na njĩra njega na nĩko karakĩrĩkana atĩ Muite nĩ akahahamire na oho akĩnyitirwo red handed na kairĩtu ka mĩaka 7 na hau nĩho ũthuthuria wanjirie na agĩkorwo gwĩkũĩrwo atĩ nĩ agĩkoretwo anyitĩte kahũni gaka karĩa karakĩrĩkana atĩ mahinda maya karagĩkorwo gakĩohwo pampers nĩ gũgĩkorwo nĩ agĩkorirwo agĩgathũkia ciĩga ciako cia thiri. Na nĩ aragĩkorirwo agĩkinya igoti-inĩ rĩa Kandara no mahinda maya tũrakĩaria nawe akĩrĩ mwena wa Gĩthumo police station kũrĩa agĩetereirwo mũthenya wa rũciũ gũgĩkorwo agĩkinyio Kandara law court kũrĩa agĩkorwo agĩtuĩrwo cira kana hihi nĩ akĩhĩtie kana ndakĩhĩtie. No ndeto ici nĩ cikĩmakĩtie andũ aingĩ mũno nĩ tondũ mwena ũrĩa wa Facebook hakĩrĩ na mũndũ wagĩkorwo agĩkĩyumĩria na agĩkorwo agĩkiuga atĩ Muite nĩ gũkĩigĩrĩrwo arakĩigĩrĩrwo nĩ andũ a itũũra rĩao arĩa makĩrĩ na roho wa wĩiru nĩgetha magĩkorwo makĩnina kĩroto gĩake. Na oho thutha wa mũndũ ũcio gũkorwo akĩandĩka message ĩyo nĩ ngũgĩkorwo ngĩgwĩkĩrĩra haha mwĩroreri witũ nĩ hakĩgĩa andũ aingĩ mũno maragĩkorwo magĩgĩcokia na magakiuga atĩ ti kũigĩrĩrwo agĩkorwo agĩkinyitwo red handed na agĩkorwo agĩkinyitwo na kairĩtu nĩguo thutha wa ũthuthuria gũgĩkĩonekana atĩ oho nĩ akĩnyitĩte kahũni gaka karĩa thaa ici karakĩbukĩrwo gũgĩthiĩ surgery ya gũgĩthondekwo ciĩga ciako cia thiri. Na oho nĩ maragĩteta magakiuga atĩ mũthenya ũrĩa Muite wa wairimu agĩkorwo agĩkinyitwo na kana kau ga kairĩtu nĩ agĩkorwo akĩhũrwo mbara nene mũno nĩ andũ na ũthuthuria ũgĩkĩanjĩrĩria hau. No ndeto ici rĩ mwĩroreri witũ rĩ no twende ona ithuĩ tũrike ndeto-inĩ ici gũtigagĩkorwo atĩ harĩ mũndũ
hihi ũngĩkenda gũkorwo agĩkenda gũgĩthokeria mũndũ gũgĩtwo Muite wa wairimu rũciũ rwake. Nĩ ũrakĩririkana mwanake ũcio nĩ agĩkoragwo na thĩna wa maitho, na oho nĩ akoragwo Muite ũngĩkorwo ũkiuhanĩrĩirie nake nĩ wonaga biũ ndakĩrĩ sawa, no ũkona harĩ kaũndũ bado gagĩtigĩtie. Na hĩndĩ ya kĩhingũro gĩake kĩa nyũmba nĩ tuonire nginya mũndũ gwĩtwo Ndegenye agĩkorirwo agĩteta mũno na agĩkorwo agĩkĩaria na tha, nĩ tondũ akĩririkanaga hĩndĩ ĩrĩa magĩkoretwo magĩthiĩte na mũndũ gwĩtwo Muite mwena wa Mombatha, na agĩkiuga gũikara na Muite thikũ icio 2 kana 3 nĩ agĩkorirwo akĩ-notice atĩ Muite ndakĩrĩ biũ mũno mwena wa maitho, na agĩkorwo akĩgũrĩrwo macicio nĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya, nĩ tondũ Ndegenye nĩ agĩtarĩirie atĩ nĩ onaga struggles iria Muite agĩkoragwo akĩhĩtũkĩra. Na ndeto ici nĩ so traumatizing nĩ gũkorwo Muite harĩa agĩkorwo agĩkĩrutwo nĩ andũ ndakĩoĩkaine. Nĩ ũrakĩririkana mũndũ gwĩtwo Patson nĩwe wagĩkorwo akĩmwĩka interview, nake Ndegenye agĩkoragwo akĩoerera na agĩkorwo akĩmũmenyithania na Reverend Ben, ũrĩa thutha ũcio agĩkorwo agĩgĩteithĩka na magĩkorwo magĩakĩrwo nyũmba kũrĩa Kanda makĩrĩ hamwe na cũcũ wao, na agĩkorwo agĩthaithwo mũno na agĩkorwo agĩkĩrwo ihinda nĩ ikinyĩrwo, nake agĩkorwo agĩkĩgĩa andũ. No ndeto ici nĩ cirakĩmakia andũ mũno, na no tũhoe andũ aingĩ magĩkorwo magĩkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ, tondũ twanagĩa na cases ta ici nyingĩ mũno, na ũgagĩkorwo mũndũ nĩ ohwo rĩngĩ nĩ kĩũndũ planned, na gĩgakorwo gĩgĩkinya igoti-inĩ mũndũ agagĩthiĩ akĩohetwo na mũtũrĩre wake ũgakorwo kuma hau na hau nĩ wagĩkorwo ũkĩhuka, na baadaye rĩngĩ gũgĩkorwo gwĩkĩrĩkana atĩ ndeto citiakĩrĩ ciama, ndeto ciakĩrĩ cia gũbangwo. No tũgakĩhoya atĩ kũrĩa gũgĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ gũkũ mũthenya wa rũciũ, na nĩkuo kũragĩtwo Kandara Law Courts, atĩ nĩ magũkorwo magĩthuthuria ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa njega na njarie, nĩgetha mũndũ gũgĩtwo Muite wa wairimu agĩkorwo akĩkĩoneka hihi kana nĩ akĩhĩtie kana ndakĩhĩtie. Ndakũririkana mwĩroreri witũ atĩ maũndũ macio marakĩrĩkana atĩ gũgĩkorwo akĩhahamĩte kana ka mĩaka 9 na kangĩ ka mĩaka 7. Ndeto icio citirĩ njĩkĩre mũkonde, no nĩ cirakĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩkĩo ndauga ngĩkũmenyithie atĩ Muite wa wairimu akĩrĩ na ihinda iritũ, nĩ gũgĩkorwo nĩ arakĩgerera maũndũ marĩa matakĩrĩ mekĩre mũkonde na maũndũ maritũ, na oho maũndũ makĩrĩ na magigi, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ngwĩciria ũragĩkorwo agĩĩtĩkia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Muite wa wairimu no agĩkorwo hihi agĩkinyĩte gwĩka gĩko ta kĩu. No tũgakĩhoya Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ megũgĩthiĩ wega, na agĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩona kana tũgĩkĩmenya ũma wa ũhoro, kana hihi nĩ agĩkorirwo agĩkĩnyita ciana ici kĩa hinya, kana hihi nĩ maũndũ marĩa magĩbangagĩrwo nĩ mũndũ hihi ũtarakwendera thayũ. Kwĩragwo mũndũ ũkũmenete kana mũndũ ũgũthũire, ũndũ atangĩhota gũkũraga, angĩaga kũhota gũkũraga no agũtwarire njera. Na mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩenda gũkũnina, arigwo njĩra ya gũkũraga kana aremwo, njĩra ya gũgũtwara njera ndĩagaga. Na tũgakĩhoya atĩ Muite nĩ agũgĩkorwo agĩgĩteithĩka, na icio nĩ ndeto citarĩ njĩkĩre mũkonde kana nĩekĩte kana ndegĩkĩte. Na ithuĩ andũ a media tũragĩkorwo tũgĩtarĩria atĩ nĩ ndeto citakĩrĩ njĩkĩre mũkonde, no nĩ ndeto ciragĩkorwo cigĩthiĩ na mbere, na no wega gũgĩkorwo ũgĩ-share, nĩgetha hihi mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũgĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Muite wa wairimu no agĩkorwo akĩingĩrĩra ũhoro-inĩ ũcio, na ũma wa ũhoro ũkorwo ũgĩkĩoneka. Na ithuĩ tũrahoya atĩ mũthenya wa rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Muite wa wairimu nĩ agagĩkorwo ũma wa ũhoro ũgĩkĩoneka.
na niĩ njĩtagwo Mombis, gũkũ nĩ kwa Mombis TV. Ngagĩgũthaitha wakĩrĩkia kuona video no ũkorwo subscribe, like na oho ũgĩshare nĩgetha ũhoro ũyũ ũgĩkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ. Ngũririkanagia gũ subscribe nĩ tũhũ, na ũrĩa ũngĩkaga nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya gũkũ twĩna video njerũ no gũgĩ turn on the notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe ndakĩ-upload video njerũ nĩ rĩgĩkoragwo ĩgĩkũmenyithia atĩ gũkũ kwa Mombis gũkĩrĩ na video njerũ, na ngagĩkwendithĩria mahinda mega na ngauga nĩ ngatho mũno.